Aikari mareganĩte na itua rĩa thukuru rĩa kũgetha makĩria ma mĩtĩ 4,600 makiuga gũtiagĩrĩire mĩtĩ mĩingĩ ũguo gũtemwo ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna riũa inene na itwamba cia maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ kũhũa irahũa. Kĩrĩa kĩrakarĩtie aikari aya nĩ ikinya rĩa kũgetha mĩtĩ ĩno matamenyithĩtio na gũtarĩ nengĩ irahandwo, makiuga thukuru ũyũ ũrĩ na mũgũnda mũnene na koguo ũbatarie kwambĩrĩria uhandi wa mĩtĩ ĩngĩ utambĩte kũgetha ĩrĩa ĩrĩ kuo. Sasa tunapendekeza hii miti kwanza isikatwe, lakini kwanza wapande miti. Je, wako na ardhi kubwa, mbona hawajapata miti kwanza alafu ndio wakate zingine? Ni kukata, wanadhania kukata tu. So they should plant trees first, then aftermath wakate hizi ndio subside hizi ambazo zimekatwa. Mateta mangĩ marĩa meyumĩrĩte nĩ mũingĩ wa mwena ũyũ kwaga kũheo mawĩra marĩa mabatie kũgunĩka na mũta aikari arĩa mariganĩtie na thukuru ũyũ. Na tunaomba hata VC tumemuomba at least atuandikie vijana hata kama ni 5%, 10% ndio hata sisi tuone tunatumikiwa na university. MCA wa Igwa Mĩtĩ Irene Wacuka augĩte ũrũgamĩrĩri ũrĩa wanakorwo kuo wa thukuru ũyũ ũkoretwo ũgĩtabania mĩako ĩtiganĩte ũtakũgetha mĩtĩ ĩno na koguo endekithĩtie ona rĩu mĩtĩ ĩno ndĩkagethwo na makĩria nginyagia anyiti itemi othe magĩe na mĩario na maiguithanĩrie. Hii mali si yetu. Kibaki alitupatia shata na wakati alitupatia hii miti ilikuwako na mijengo imejengwa hapa na leo. Na haya pia huyu amekuja Kibet hata yeye anaendelea na mijengo. Hatujasikia miti kikatwa, hakuna kutekata miti ingine, hata hii imeanguka isiguswe. Isiguswe mpaka tupate ripoti kamili. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru Joseph Rotich augĩte nĩ marũmĩrĩire makinya mothe mbere ya makinyanĩirio ũtemi wa mĩtĩ ĩno na mahetwo rũtha nĩ rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ KFS na nĩ makũhanda mĩtĩ ĩngĩ marĩkia kũgetha ĩrĩa mĩkũrũ. This exercise started sometimes back in 2020 and we were given permission in 2021, exactly 1 year, and we have been told to cut the trees and replant the trees, and we have informed the community as such, and we are just doing the things as per the law. Mateta maya mokĩte o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ kũhanda mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera.